tofauti ya kĩama kĩa Jubilee na ciama iria ingĩ nĩ atĩ wa mbere ũngĩrora rĩtwa Jubilee tini icio cikoragwo cionganĩrĩirio hau no ngĩcaria rĩtwa Jubilee ũkũrĩkora thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro Leviticus 25:13 na yaragia ũhoro wa social and economic restoration. Social and economic restoration. Na nĩ ũndũ warĩ na Israeli thutha wa mĩaka 50 na nĩho tũrĩ ta bũrũri ona ũmũthĩ maũndũ marĩa maratũtongoria nĩ ũhoro wa social and economic restoration. Tondũ ũngĩrora ta rĩu ndokĩra rũcinĩ ũndũ wa mbere ndamba kwĩrwo nĩ anake arĩa twacemania nao kana twaranĩria nao nĩ atĩ o harĩa ũkuona mweke tauga ndithũrũ ĩrĩ na thĩna ĩrĩa ĩrendio bũrũri-inĩ. Ngari ya marori marĩa mothe marĩ na injectors nĩ kũrĩ na kaũndũ karathiĩ na mbere ũgakora atĩ no nginya mathiĩ magathambithia injectors. Wĩra ũcio nĩguo ũrateithia ũkĩrutwo ira makĩria mwena wa Nyahururu na kũrĩa Naikuru. Tondũ marori manyuĩte betũrũ kana ndithũrũ ĩtarĩ njega. Na matinyuĩte na kũu mĩkĩra-inĩ, manyuĩte o stations iria irĩ igweta. Ũndũ ta ũcio ũkuoneka nĩ kuuga andũ nĩ mahũrĩka mũno biacara-inĩ ciao. O ng'ongo icio rĩ, thitima nĩ marakorwo matarĩ na thitima thikũ itanyihĩire 7 o mweri o mweri. Nyahururu matũra macio thiĩte kĩrĩma-inĩ kũrĩa mugaga mũrima ũcio wothe thikũ 7 harĩ mweri nĩ gũkoragwo gũtarĩ. Ũngĩonganĩrĩria mathaa marĩa ũmũthĩ merĩ rũciũ matatũ ũguo kona irathiĩ hakuhĩ kiumia kĩgima kĩrathiĩ hatarĩ na thitima thĩinĩ wa kĩrĩma. Nĩ kuga thikũ icio 7 andũ arĩa macinagĩrĩra mehokaga mahũthagĩra thitima na marĩa mangĩ matirĩ ho. Nĩ ronire wanangĩki kana wanangi ũrĩa ũronekire mweri 7 mweri 25 na protest na ti protest tondũ arĩa marĩ na protest acio marĩ a thayũ nĩ andũ matũmirwo militias ciatũmirwo na igĩthiĩ kĩananga indo cia andũ nyingĩ mũno. Na nĩ harĩ ta andũ aya metagwo county supermarket. Wathikĩrĩria hathara ĩrĩa marathire arĩ o ũmwe warĩa ũngĩgweta tondũ nginya Maguna supermarket kũrĩa Meru nĩ wacionire na andũ kĩũmbe mũndũ kabiacara gake. Ũkaigua mũndũ ta ũcio wa county supermarket ena milioni 200 cirathiria ũguo na rĩera. Ũngĩũria we ta mũndũ ũrutaga wĩra waku kwambĩrĩria ga kiosk ũgekĩre stock wambĩrĩrie kwendia na gakwandĩke na gakoragwo na atĩ no karathiĩ na mbere kĩrĩa mũndũ akoragwo kana thithino ya mũndũ akoragwo arengete. Coka wone yo nĩ supermarket ya mũndũ ciaikũrũkio twĩna crisis njũru mũno economically. Ũtakũgweta atĩ kwĩna ũritũ nĩ ũritũ wa mũtũrĩre tondũ mona ũritũ ũcio ũrĩa ũkuo ũhoro wa gũkorwo ciana itirathiĩ thukuru nĩ tondũ wa mbeca matangĩhota kũrĩha cia school fees, ũhoro wa thibitarĩ ũgakĩcemania na andũ. Wathikĩrĩria mũndũ kĩrĩa kĩratũmire o akuwe nĩ atĩ ndanathambio thakame kahinda karĩa karagĩrĩire kana ndawa iria ciaragĩrĩire gũkorwo akĩnyua nĩ aracirũgire kana nĩ anyihirie mũnyuĩre. Maũndũ ta macio mothe nĩ maũndũ makomeire andũ. So social and economic restoration nĩ mũrigo ũkoragwo ũrĩ wa Jubilee na Jubilee ndĩkoragwo ĩkĩciria ũhoro wa atongoria. Kũrĩ ciama ithondekagwo cia gũtungata mũtongoria. Kĩama kĩa Jubilee mĩaka ĩrĩa kĩrarĩ ho 10 ona ũngĩthoma manifesto yao wĩra wayo nĩ gũtungata mũndũ. Alright. Yes. Reke tuerere oro hau ũguo wagweta ũhoro wĩgiĩ kĩama na mũtongoria. Na nĩ tũiguĩte ũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Dr. Fred Matiang'i aliwe hihi ugakorwo arĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president na tigiti wa Jubilee angĩkorwo ũndũ ũcio nĩ ũgakinyanĩra. No ningĩ no tũiguĩte Dr. Fred Matiang'i atekwĩheana na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe na kuga atĩ kũna atĩ nĩ wa Jubilee. Nĩ twĩrĩgĩte kũgĩa na mĩario nake gũkũ thĩinĩ wa ceceni ĩno ya Kameme TV na ndaumũkanirie augire atĩ we no aranenĩria na ciama nyingĩ na o ciama SG wa Jubilee nĩ araria tondũ nĩ arenda gũkuruhania nake SG wa kĩama kĩngĩ ũguo. Nĩ mwarĩ na ũiguano oro wothe na Matiang'i mwĩta Jubilee? Ona ndingĩhingũra thimũ ĩno mũthenya wa ira kana wa iyo nĩ njũĩ nĩ aranjĩrire ũguo atĩ kĩama kĩrĩa agakorwo akĩhũranĩra agĩcaria
kiama kiria arahuthira gucaria utongoria wa bururi ni Jubilee. Na riria watuika na kauga niki itumi nyingi ni atiriri, wa mbere uturo wake wothe akoretwo ri thiini wa kiama kia Jubilee na akirutira wira thirikari. Wa keri ni oyo manifesto na murugamo wa Jubilee ni kuga atia. Wa gatatu Jubilee ni kiama kiri kona ciothe cia bururi na ndungithie gucaria giti kia bururi na kiama gia gicagi. Na tuonirio uguo ni Kibaki riria athondekire DP na ikigeigweta muno igicoke gituika ya tigara oro haha kirima-ini. Ona ndaugire kwa heri no kumirekia Amerika ngima hiyo ikumucinaga moko. Toni arikirie kumenya ni kiega ni kioneka ni kiega na DP ono muthi ri oho na ni onaga tugaga DP ona ni ndari mu member wa DP. No ikorwo urenda gutuika mutongoria wa bururi no nginya urange metha iri na andu othe, no tugirio ni andu othe. Na tofauti wa kiama kia Jubilee na ciama icio ingi ni ati gutire kona ya bururi uyu ungithie na ndukore mundu wa Jubilee. Gutire kiama kiri thiini wa bururi uyu kiandikithitio thiini wa wabici ya RPP kiri na members aingi gukira Jubilee. Andu milioni 7 kwandika na kuga nie ndi mu member wa Jubilee acio ti andu anini. Ono ngithikiria Sifuna akiaria muthenya wa ira, kiama kiria kingi kuhiriria hau ni ODM ikoretwo ho miaka 20, membership yao ni milioni 5. Ithuĩ tukoretwo ho miaka 10 na onao ni 20 something, riu maybe 10 na 14 uguo, na we have a membership ya milioni 7. Maundu macio na mangi maingi ningi gukorwo atiriri umuthi ungithio haria wathie no ucarie kiria gikitwo ni UDA wage, no Jubilee ni ukuona kabarabara, thibitari, thukuru, mai, tumaundu tou tuothe. Ningi ungiikia maitho ni ati githomo kirageire na bata, njokere ringi na njuge na njira ingi tofauti. Ugaciri wa maundu ma githomo uronekire makiria kuma 1963 ria turari thirikari-ini na hindi iyo nirio Matiang'i ari president. Koguo hari na itumi nyingi na no tuthi na mbere na gucitambarukia na nikiri ungithoma manifesto mwihoko wa mundu wa kawaida tiga kwaria ndeto nyingi ni ukuona ati ni ukoragwo kiama kia Jubilee gikoragwo ikuite mwihoko ucio wa mundu wa kawaida. Na no kio kuona tugiuka na program ta Inua Mama, Leader Mama, kana Inua Jamii, programs ta icio, Kazi Mitaani iria twarumiirwo tukiragwo ni kwananga mbeca. No ni tondu ni ureciria horo wa mundu ucio wa kawaida, ona ukiuga ni urathi rugendo aikonda ndai na gia kuria ndangihumba haguikara ndari, gutire hindi muri ya rugendo rumwe. Na nikio tugaga mbere pamoja ithuothe tukinyuki ikinya gwa ikinya. Agaicoka akauga atiriri arikia kuga uguo tondu niwenda kuhotana ni undu wonete na ni waonie na Kibaki ni wonete na Uhuru ona Ruto no ramuonie naguo ri warikia kuga nguthie na kiama gikiri ndungiuga ndukwaria na aria niguo moke na aria niguo moke munyitanire. No iguo niguo mutongoria ekaga tondu enda gukua andu othe. Na ithuĩ ta kiama ri tutingikara hau kumugiria eke uguo, ona tutingikara hau tutuike muhinga, no tukorirwo turi hau na tuteithiririe undu ucio hinge. Tondu na ithuĩ tutirenda atuike candidate wa kiama acokanĩrĩrie andu a Jubilee aiki, twenda atuike candidate wa kiama acokanĩrĩrie bururi uri wothe. Wĩra ũrĩa ũkĩrĩho nĩ atĩ nĩ kũrĩ na nyamu gwĩtwo United Opposition na tutanakinya hau ha United Opposition SG. Okay. Nĩ tũgũkinya hau. Matiang'i ararega kwĩyumĩria nĩkĩ na aumũkanie oro rimwe auge ngũkorwo na Jubilee angĩkorwo ena assurity atĩ nĩyo gũkorwo nayo. Ndĩraigua ta umũkanĩtie. Ndarĩ araumũkania angĩkorwo niĩ ndĩ mwandĩki wa mohoro na ndiĩ ndĩraigua handũ. Ũguo nĩ ũguo roria no ngũmũkinyĩria rĩngĩ nĩguo tondu hatirĩ bata gũkorwo na nganja ona irĩkũ kana irĩkũ maundu-inĩ moteti na makiria maundu ta macio niguo atige kwaria na tarahana ta na thimo. Ni ukumenya ni undu wa gukorwo we ti muteti, ni ari na diplomacy nene, ona akiuga ni arenda gucaria giti kia presidency, arauga ndirahoya mweke wa gutungata Kenyans. No kaigua erwo ni agency tauga atiriri wenda gutuika president
koguo language iyo no akumigia tondu riu ari ruraya ndiramuiguire auga I want to be the president of the Republic of Kenya akiariria andu Britain kuria ari kahinda-ini gaka koguo no kahinda no matuko matare aumukanie ndeto ici hote gucigweta uria igwetagwo giuteti no ucoke uririkane atiriri bururi uyu tutirenda muteti ni ndi muteti no ngwire bururi uyu ndukwenda muteti riu ukwenda mutongoria manager uguikara thi atugarurire direction ya turathi na ndaigua tauga murenda atuike muteti amenye kwaria ta muteti no ndagatuike muteti hari maundu ugika nduwe niguo witikirio kumanage bururi riko riria uguikio ni rio teti na no nginya ukiumire mwena uria ungi ugikiumira utari muteti ukorwo watuika o manager will be happy a good person wekire uguo miaka makiria ma 40 ni Kibaki aturire riko miaka 40 na riria aingirire agikarira giti kia president ndarehirio teti anymore arikagia githurano muthenya ucio akabiria kumanage bururi wothe no gucaria kura ni acaragia giuteti ariki uguo niguo turacaria mundu ungituteithia tondu we ni wonete thiini wa miaka iyo iriho kuma riria mundu gwitwo William Ruto aciarirwo tondu niguo aturite uteti-ini acaragia giti na uteti na riu mahitia make ona arikia gukingira na njira iria aingirie State House arathire na mbere no uteti o muthenya bururi uturaga uteti-ini twathi na njira iyo ciana ici citu na ndiciite ciana tondu ni Gen Z ni ciana citu uguo rona manogetio ni mikire ya bururi maundu minoge yo ndiguthira ona mugiheria kuga ni muguikara thi mwaranirie solution ndi kwaraniria yes andu meragwo koiku no kabini maragia matingiaruire no hari no horo wa gwika gukinyukia makinya kana kuoya hatua iria ngiteithia maundu magaruruke na tondu twina hoti ucio na nituonete no demonstrate ni Kibaki ni demonstrate ni Uhuru they demonstrated na gukorwa ati iyo indo iria twina cio ni twacimenyerera na ikoneka indo cia uturuta murimu-ini muritu muno witagwo COVID na tugathio na mbere na bururi ugathio na mbere na gukora ikoneka mbeca cia guturehera free primary education Kibaki kuguru gwake kuri kunange atari aingira State House akanira ugu ari muthaiga bururi uyu tonga waguo umuthi hau turi ungiona ati gutiri kindu kiri gieko gia gukuria makiria miaka 3 irathie gia kuongerera utonga wa bururi na no turokira na tugathie na barabara itira tukaiga tumeria na maundu maria mareko ni maundu ngeciria magire ukorwo bururi uyu twikangite ugathira ni kuga ndukuri kwaya makiria ma mieri 6 uikara wabici ya president na cabinet ya andu agima mataraingirwo teti-ini na kugarura direction ya bururi in 6 months. All right. And I can assure you ukurikwaya o manager na mundu ndari na mito ya kuria indo cia ciene tondu no wachire ari weka atia haria mundu akinyite hau mundu akinyite ta matiangi niki kingi arenda guthie kuhama aikoro mundu ndai no horo ucio wake gia kuhama bururi uguti mundu na githungu kiuga atiri there is enough for everybody kana kwina indo jiganu hari ithuothe no hatire jiganu cia mundu umwe mukoroku. All right, tukorwo tukiingira kaundu-ini kangi mweshimiwa na no wagweta horo wigie kuga ati Dr. Matiang'i mutikumugiria akorwo akirutithania wira na atongoria aria angi na tuke haria ukwaritie horo wigie United Opposition. Mweshimiwa tutikuonete muno micamanio-ini ya United Opposition na gukagia na kiuria kana Jubilee party ya United Opposition kana ndiri party yayo tutitwehera wa mbere urikane twambiriirie coalition ya Azimio no twaingirire nayo uteti-ini wa 2022 gukaginya haria turi na coalition ya Azimio ndiri ya ithuĩ tutire twauma thĩinĩ wayo tondu ni document twasainanĩire neturaga iri thĩinĩ wa bunge ona iri thĩinĩ wa kundu gwitagwo kwa RPP
document legally binding. Koguo ndũngiumagara ũthiĩ ũingĩre coalition-inĩ ĩngĩ na mũcainanĩre na mũndũ ndagĩka ĩno, watho ndũgwĩtĩkĩrĩtie. No nĩ hagĩire na noritũ wa mũkinyũkanĩrie wa ndeto ĩyo rĩrĩa Raila aumagarire agĩthiĩ agĩthondeka nyamũ ĩtagwo broad based government. Ũndũ wa mbere. Wa kerĩ gũkĩritũha makĩria, rĩrĩa twatũra tũrũmĩrĩire, niĩ ndatũraga nũmĩrĩire cira ũcio, na no ngwĩre no niĩ ndarũmagĩrĩra Azimio igoti-inĩ. Cira watongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kibe, Muigai Kibe. Wagũthiĩ kuga atĩrĩrĩ, itua rĩa Wetangula rĩa kuga atĩ andũ arĩa aingĩ mbunge nĩ aruto a UDA na ti Azimio rĩarĩ rĩokora na marĩ maheni, warĩ mũgarũ na watho. Na igoti rĩikarĩirwo nĩ jaji atatũ makiuga nĩma andũ arĩa aingĩ mbunge nĩ Azimio na nĩ magĩrĩire gũikarĩra gĩtĩ kĩa majority. Rĩrĩa twanderivire ũhotani ũcio kũrĩ Raila na tũkĩũnengera na mbunge, mũndũ ũgwĩtwo Junet na timu yake ya ODM magĩkenera ũndũ ũcio na kuga atĩ magũkorwo marĩ o minority, mekage maũndũ na marĩagĩre no matikarũgamĩrĩre itua rĩa mũingĩ. Hau hakĩgĩa na igeca inene mũno, tondũ korwo nĩ metĩkĩrire gũkorwo marĩ o majority, rĩu nĩo maregire, ti gũtunywo matunyirwo, tondũ gĩtĩ kĩu nĩ manĩirwo nĩ magoti. No speaker nĩ acokire akĩheana mwerekera. Ona aheana mwerekera, ko nĩ marĩ na bata wa gwĩtia gĩtĩ kĩu nĩ manetwo nĩ igoti, nĩo metĩkĩrire na gĩthũngũ thĩ acquired. Mangĩakĩoire atĩa hihi thutha ya ruling ya speaker? Ruling ya speaker ona ũmũthĩ ndĩretĩkĩrwo nĩ igoti, Court of Appeal. Na wĩna order wagire gũkorwo rĩ hau ũkiuga this is a violation of the order. Nĩ ta mũndũ ũrekĩrwo nguo na wanona ũguo andũ arwaru barabara, ũramwĩkĩra nguo ũmũthĩ, rũciũ ũgĩthiĩ na mĩrutire nĩ ateire, rũciũ ũgekĩra o ũguo. Koguo kũrĩ mahinda ũrĩ mũkoraga arĩ njaga, na nginya mũingĩ ũkamenya gũkoraga mũndũ ũcio aikarĩte oro ũguo, ona njaga yake ndĩonekaga na rĩngĩ. Ũguo nĩguo ndonio ODM haha. Tũramatwarĩra ũhotani, ũkona nĩ macokire makekururia, gũtirĩ mũndũ ũrageria gũtindĩkana na ndeto. No ngĩrora ũmũthĩ, tondũ nĩ kaũndũ maiguithanirie makĩrĩ thĩinĩ wa broad based, agenda ya thirikari ĩtindĩkagwo mũno nĩ Junet gũkĩra Ichung'wa ũmũthĩ. Opposition nĩ yagĩrĩire gũkorwo kuo thĩinĩ wa nĩ Azimio ndĩonekaga. Ngakiuga atĩrĩrĩ, gũkĩgĩa na kĩũndũ kĩu na tũkĩona a reluctant partner, kwa maũndũ matwagĩrĩire kũrũgamĩrĩra ta Azimio makĩhana ta mathira. Mũtongoria wa opposition wĩtagwo Raila akiumagara agĩthiĩ, niĩ na Wamarua rũcinĩ rũmwe o Kalonzo akĩonaga na guoya wake, niĩ ndarũgamire ngiuga our leader na warĩ press conferences iyo maita merĩ matatũ, ngĩra Kalonzo we nĩwe mũtongoria witũ kuma ũmũthĩ. Tũkĩamba tũkiuga we are the loyal opposition. Tuga loyal nĩkĩ? Loyal tondũ opposition ya bũrũri ũyũ ũmũthĩ, tiga nĩ tũkiuga leaders of opposition ya bũrũri ũyũ ũmũthĩ ĩrĩ andũ-inĩ. Koguo tũrĩ thĩinĩ wa opposition iyo, no ũririkane atĩrĩrĩ, mĩaka ĩtatũ niĩ ndamĩhũthĩra, ona ngĩthiaga mĩcemanio ndamĩhũthĩra ngĩgeria kũrũĩrĩra kĩama kĩa Jubilee, tũgĩtunywo nĩ UDA. UDA na nĩwe gweta ũguo, no ũmwe arĩa ndigũtinda ngĩcoka na kũu, no tũgĩtunywo nĩ andũ arĩa marĩ UDA na maratũtunya. Niĩ ndĩ opposition-inĩ, we nĩ ũrauga nĩ woka opposition, no mũndũ ũmwe tũhũraga no tũtunyaga kĩama nĩwe ũmwandĩkĩte na no ararĩhwo nĩ kĩenyũ kĩngĩ kĩa kĩama. Maũndũ mangĩtambarũkio haha no makĩo nĩ mĩtugo ya andũ. Thutha wa gũkĩnengerwo nĩ igoti rĩ, kĩama rĩ, wĩra ũrĩa tũkĩrĩ naguo mũnene rĩ, nĩ wa gũtindĩka kĩama nĩguo gĩkinye harĩa iria ingĩ irĩ ikoretwo thĩinĩ wa mĩaka ĩtatũ, tondũ makoretwo magĩkũria ciama ciao. Nĩ wonete Wiper hĩndĩ ciothe twathiĩ na Kalonzo aratũra na ngũbia ya blue na kagoti ka blue, nĩ arakũria Wiper. Ithuĩ tũrĩ magoti-inĩ tũgĩ na wĩra wa gũcash up, na nĩ twaiguire atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa opposition itũ rĩ, o mũndũ athiĩ akũrie kĩama gĩake nĩguo tũcoke tũke haha tũrĩ na ciama. Nĩ wonete DAPK
makirurumukia njĩra ciao nĩ onire Martha na kĩgarũra gĩake, ona Kalonzo no ũramuonire, ona ithuĩ makinya macio no tũrakinya. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, njĩtĩkĩria nyambe tu ngũrie hau ũguo, hihi tũtanahĩtũka hau, nĩ ndaigua atarĩria ũrĩa maũndũ magĩũkĩte, no kĩũria gĩakwa hihi kiuma atĩrĩrĩ, Jubilee ĩrũgamĩire haha tondũ gwakĩgĩa na confusion ĩrĩa yokire rĩ, ODM nĩ magĩthire thirikari-inĩ, na ona kana matina ngirimiti yandĩkanĩirwo na thirikari rĩ, me mwena ũcio na nĩ maronekana me mwena ũcio. Mwena wa Kalonzo, Martha Karũa na ciama iria ingĩ nĩ cironekana ciĩ united opposition, no Jubilee ĩronekana ta ĩrĩ o haha gatagatĩ-inĩ, ĩrũgamĩire kũ? Wa mbere nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo Saitoti, nĩ akoragwo kũu, na akoragwo kũu tondũ nĩ gũkoragwo na mweka wa Jubilee gũkorwo kuo. Wa kerĩ nĩ atĩ nĩ ndakwĩra gĩtũmi kĩrĩa kĩnene. Wa gatatũ nĩ atĩ ũngĩrora mũcemanio atwara naguo wa mũthia Kiambu ndarĩ kuo. Wa kana nĩ atĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩgũka nĩ ngũkorwo kuo. Wa gatano nĩ atĩrĩrĩ, no nginya united opposition. Njuka nĩ wathikĩrĩirie mũndũ gwĩtwo Sifuna. Na nĩ tũgũka hau nĩ tũgũkũ. No nginya united opposition macoke Mbaranginyo. Tũtingĩũkĩraga kwaria cia mũndũ na gũtindĩka agenda citũ rĩrĩa andũ maroragwo, na tiga kũissue press statement tũkarekania na ũhoro ũcio tũgacoka o niĩ ngatuĩka wogatuĩka tũkũbanga thirikari, na andũ no gũthĩna marathĩna. He kĩũria kĩoririo nĩ mũtumia nyina wa Bridget harĩa Kiambu, akĩũria atĩrĩrĩ, inyuĩ mũkire gwĩka atĩa? Kĩũria kĩu hihi no gũkorwo gĩtakĩagĩrĩire, no mũtongoria wothe nĩ akũria, mũndũ mũkuĩre agĩgakinya kũria kĩũria ta kĩu, nĩkĩ kĩrathiĩ through meciria make? No nginya tũnoge nĩ gũtindĩka maũndũ ma andũ gũkĩra kũnoga nĩ gũtindĩka ũndũ wakwa kana waku thĩinĩ wa united opposition. Issues iria ciatũtwarĩte Nadco, twarokaga rũcinĩ kwarĩrĩria cost of living, fidelity to constitution, tukarĩrĩria ndeto cia G2G, mbeca iria cia bataraitha, OL, maũndũ macio. Ũmũthĩ rĩ, mũthenya wa ira, Auditor General arĩ kũhithũria maũndũ mana matano maritũ mũno. Nĩ ndagweta ũhoro wa ndithũrũ ũmũthĩ. Andũ maranyarirwo nĩ gũkorwo atĩ kwĩna maguta matagĩrĩirwo. Auditor General arĩ kuga mĩgũnda ya reri nĩ mĩiye. 14.5 billion nĩ ciahũthĩrwo nĩ IEBC. No, nĩ Central Bank. Ndika nĩ gũthondeka mbeca kana nĩ kũrĩha contract ya gũthondeka mbeca. Ũndũ ta ũcio no agire gũkorwo kĩario. Rĩu nĩtwahe ũhoro wa 44 billion shillings ciũnganĩtio nĩ eCitizen itaramenyeka kũrĩa irĩ. Maũndũ macio rĩu magire kũnogia opposition. Gũkĩra kũnogio nĩ kuga atĩrĩrĩ, niĩ thondeka kĩama gĩa itũra, niĩ ngatuĩka mũnene, agenda ĩyo ya personal nĩ yokire ĩkĩeheria meciria maitũ harĩa twatindĩkaga maũndũ ma mũingĩ marĩa matũmaga njĩkĩre nginya thaburia. Rĩu ũronire tũrĩkĩrĩirie na kwambĩrĩria kũgaya itĩ mĩaka ĩrĩ mbere. Koguo ona tũrĩ o thĩinĩ wa opposition na document icio ona cio no wega, na nĩwona nĩ propaganda ciambĩrĩirie, tondũ angĩkorwo twĩ thĩinĩ wa opposition ĩyo rĩ, na nĩ gũthiaga mũndũ kuo rĩ, no nyende gũkorwo na copy ya report ĩyo ona niĩ ngĩmĩthomage nĩguo nyone ũrĩa yugĩte. No harĩa tũrĩ ndagĩka ĩno rĩ, hatirĩ report ĩyo twĩ nayo, no nĩ ĩratuĩka nĩ report ya united opposition. Koguo ta ciama rĩ, ona kwĩhithanĩra hatirĩ na bata. Ũrĩa ũngĩ wa bata nĩ atĩrĩrĩ, nĩguo ũnyite ona kuo, o ta ũrĩa ũronire ODM, kũrĩ ona ũritũ wakuo wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrutĩrwo wĩra nĩ atĩrĩrĩ. Nĩ ũkuona mwathiĩ mĩcemanio nĩ kwagĩire ndeto cia njikaikanio, na ũkona gũtirĩ na mĩbango ĩna njĩra. Ta mũcemanio ũrĩa twĩrĩga harĩa Kiambu, clearly nĩ ũkuona andũ matarĩ na gĩtĩo harĩ mũndũ gwĩtwo Matiang'i ona kĩama kĩa Jubilee. Nĩ ũkuona ona arĩa angĩ mena hostility towards Jubilee. Tũtikwaga gũkorwo kuo tondũ nĩ njugaga kaingĩ tũtithiaga harĩa tũgathondeke kĩhiko.
no nĩ kũrĩ na wĩra mũnene mũno ũkũrutwo nĩguo tũcokie kũrũgamĩrĩra ũhoro wa mũingĩ gũkĩra kwambĩrĩria kwaria ndeto citũ. Alright. Ona ũngĩthikĩria Matiang'i akĩaria na andũ arĩa angĩ makĩaria, yes nĩ harĩ ũhoro wa one term, na one term njuge atĩrĩrĩ, harĩ one term harĩ Gen Z meaning yayo ndĩrĩ ũndũ ũmwe na itũ kana arĩa marĩ thĩinĩ wa opposition. Harĩ niĩ one term nĩ kuga Ruto athiĩ ũmũthĩ. Warĩkia kuga one term ũrĩ mũtongoria wa opposition ũrauga no etĩkĩra Ruto aikare term ĩyo ng'ima wagĩtũnyariraga, na nĩkĩo kuona aratũgũthire gũtũgũtha na kũragĩa na kĩndũ gĩtarĩ kĩrarĩrĩrio nĩ mũtongoria ũrĩkũ kana ũrĩkũ kĩrĩma massacre. Alright. On 7th kĩandĩkie sentence ĩno wega kahoro tahanyũkĩtie, mweri 7 wa mũgwanja na mweri 8 wa mũgwanja mwaka ũyũ ĩingĩre history-inĩ ya mabuku ma Kenya at there was massacre in the mountain. That was massacre. Ciana citũ nĩ kũragwo iroragirwo. There was massacre and there was also economic genocide. Alright. Yes. Nĩ ngatho mũno nĩ tũkũrania ciũria ciĩyumĩrio oro mĩario-inĩ ĩyo wagĩkorwo ũkĩgweta hau SG na tũragĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya arahũka rĩkĩratha gũkũ Kameme TV twĩna SG wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kĩoni. Nĩ kaũndũ karĩkũ hihi ũngĩenda akorwo akĩarĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, no mbere ndaya reke nyambe ngũririkania atĩ mũthenya wa Jumamothi ya tarĩki 2 mweri wa kanana Kameme FM na Kameme TV nĩ magakũrehera mũgithi mwega na mũgithi mũharĩrĩku wega kũrĩa mwena wa Mwea. Mũgithi ũyũ ũgakorwo harĩa Quiver Lounge mwena wa Mwea. Nĩ ũgoka ũcemanie na pilot mwenyewe First Officer Jeff Njoroge wa Kĩgwa kũhihwo mũrĩo marĩ na DJ Kariz 254. We ũtarĩgĩte kũringithia mũgithi ndũngĩhĩtũkwo nĩ ndumo ta ĩno. Mũgithi ũyũ no ũgagũkinyĩra live kũhĩtũkĩra Kameme TV na Kameme FM, na ũrarikanio nĩ tarĩki 2 mweri wa kanana mwaka ũyũ, na nĩ ũgakĩyumĩria na njĩra njega kũrĩa mwena wa Mwea Quiver Lounge. Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana gũkũ thĩinĩ wa studio. Tukĩrĩ na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee nĩwe tũragĩthiĩ na mbere na kwaranĩria nake tukĩenda kũmenya nĩ atĩa maũndũ magĩbangĩtwo kĩũteti. Ũngĩkorwo na kĩũria gĩaku no ũgĩkĩũrie, nĩ tũgũkorwo tukĩmũria nĩguo akorwo agĩtũcokeria kũhĩtũkĩra Kameme TV Kenya. Nĩ tũkwamũkĩra kĩũria kĩu na nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩikia kũrĩ SG. Na SG ndagũthikĩrĩria harĩ tũmaũndũ tũigana ona tweyumĩria na no mamwe ma maũndũ marĩa ngũkĩharĩrĩirie atĩ hihi nĩ tũngĩakĩenda ũtheri ũtũhe. Wa mbere nĩ gũconfirm ũraconfirm atĩ kwĩna ngucanio thĩinĩ wa opposition ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrwo, na wa kerĩ tondũ nĩ ndaigua wahutĩrĩria kũnene na nĩ ihinda rĩega rĩngĩ rĩa gũkĩheana ũhoro ũyũ na njĩra ya cararũkũ, kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩrarutithania wĩra kana nĩ gĩkũrutithania wĩra na former deputy president Rigathi wa Gachagua? Kana ũyũ ũrĩa ũngĩ former deputy president Gachagua etiarĩ kũrutithania wĩra na Jubilee? Tondũ nĩwe twĩ nawe haha rĩ, we nĩwe ũngĩamba gũcokia kĩa Jubilee na rĩrĩa tũrĩkorwo na nĩ ndĩkena ũmũrĩtie ũguo. Nĩ ndĩmũria ndagĩa mweke kau na mũndũ acokie hatarĩ ũhinga. Tũtikũrutithania wĩra na mũndũ nĩ ũndũ wa mũndũ, tũrarutithania wĩra nĩ ũndũ wa andũ, na nĩ ngwetire hau kĩambĩrĩria-inĩ, nĩ ũndũ wa andũ. Kĩrĩa gĩgũtũma tũke na tũhote gũkinyũkanĩria hamwe rĩ, nĩ kũmenya atĩ nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩciria andũ aya maroragirwo rĩ, mũbango wa kũmeciria itakũgweta kiugo kĩmwe kana nĩ compensation kana kĩ, mũbango wa kũmeciria nĩ ũrĩkũ? No gĩe na meciria kĩongo gĩaku atĩ nĩ tuoragĩtwo 2007 na ciana ici tũrona cia Gen Z aingĩ ao marĩ na mbica ĩyo marĩ anini ya andũ makĩnyarirwo 2007. Nĩ gũkorwo kũhana atĩa mĩaka ĩngĩ 20 harĩ families ici iroragĩirwo andũ? Indo nĩ ciacinwo, andũ manyarirwo, biacara cianinwo,
maundu macio turameciria atia. Tutige guikara thi gwiciria nie ni ngatuika munene, we ni ugatuika munene. Undu ucio no uguka. Na ningi twacoka tunyitane niguo tunyite maundu maria maratuma turute wira hamwe na magutuma tuthio na mbere na kuruta wira hamwe ni atiriri. Twauga ati ni tukahingirwo kanyumba tuheane mutongoria. Ngauga no thiini wa kanyumba kau ri ndukanahingire Mukenya, tondu undu ucio niguo twikite maita maingi tukarikia na maumirira matari magiriru. Mundu ucio gacoka gatuika ona tio Kenyans mendaga. To tari tungima haha turi atatwana tugi atiriri we Ngunjiri no tuona gututongoria tondu ona tuona no ina kihara kana nowe mukuhi kana nowe muraihu kana nowe munegeni makiria. No a Kenya mauga kamwana karia wamathikiria na gukunja makiaria ri marikagiria na kamwana karia. No mamuhe gitio gya kumwira ikarai hamwe thi muge mundu umwe. Mutugo wa Mukenya ni gukwira ikarai hamwe muge mukwenda mundu umwe. No uria tuwi ni atiriri twarikia na Ngunjiri na Kenya mauga Kamau uri uri haria amwe ni magaikiria Ngunjiri aria nini aria ingi matikaumira. Tondu riri ni maroraga Ngunjiri ni aragia muno no hariyo ti mutongoria. Na ni mamaka ni kuona atiriri ona atongoria aria ingi mationaga tao. Ngai kiuga atiriri tugiikara thi na tukirutithania wira hamwe. Tofauti na hindi iyo ri tutigathie guikara thi tutiare mutongoria utari uria Kenyans o enyewe marenda. Miaria teo gacoka tukauga atiriri tugacoka tukauga atiriri nie ri ndaikara haria ri ta Jubilee ri ndirauga o mundu endie kiama giake kona ciothe cia bururi wa Kenya. Tiga kwendia kiama giaku o kuri ruriri rwaku. Tondu weka uguo ri watucokia na thutha matuko ma Moi maria kwari na district focus tumaundu twa district o itura na noho yokire giciara 41 against 1 aria magire na ruo runene ni ithui Agikuyu ni tondu twahotire kuigwo kona emwe na tugikimwo turi hamwe. Na ninga coka ngauga atiriri na no turarutithania wira hamwe niguo menye tutina mbara ona gacagua tuti na bara no mionere ya maundu ni tofauti na murarutithania atia we mbere ya hau ngauga atiriri ni ndina kugiria we Ngunjiri ona we Wanjiku uruwire giti kia president wa bururi wa Kenya. No mbere ya hau turakinyire mbere ya United Opposition ni ukeri hau turari mbere ine tukiaranirie na ikuna ria ginya twathiare muruthirire ni hakinyite hakauga atiri gutiri mundu wagirio akarugama. No twarugamia mundu kuma kirima na twebanga ta andu akirima tuge twithwe turi andu akirima. Mundu ria twathondekera expressway tere rakirwo ni Uhuru kuma o kuria Murorongo uka ginya Westlands ni Ruto gutika president. Koguo na tukirutithanagia wira hamwe ri kuri makinya tungiambiriria gukinya makoro ni maguteithia Ruto atwathe miaka 20 ha 15 ingi. Alright. Koguo ni tukurutithania wira na kiria gigutuma wone ta turarutithania wira ni tondu riri muonere wa maundu moteti nie na ithuĩ turi Jubilee na muonere wa maundu moteti hari mundu gwitwo uria urari deputy president ni tofauti. Mirugamo yo ni tofauti. No ti kuga ati tutirarutithania wira na no nyende ona no aragwithikiria kana kuona kuria YouTube akuona ri atige kumagara kuga ati ni ndiramuhura kuga ni ndona mundu auga ni arenda kurugama kirima ari Mugikuyu ta president we wauga Ruto atwathe ucio ni woni wakwa ni woni wakwa na ni ndirauga ni urahura tondu wina woni wakuga ni urarugama na mutongoria ni gwitikira etikagira kuona gukorwo na maoni maya mothe tofauti. Ona ria mwana oria matiangi ni agutwika president candidate witu ni andiuga no goko kajuria ciuria hayo kajia itakindiraigwa na riu no auga na agetikira ucio ni wonje utaire gukorwo ho no nie ni njui ni augite ona ndamuthikiria interview mwari no korwo we oragia ciuria muno gukira kuiguara racokia arikirie na kuga uko wangu ni Jubilee
no ko ona riu hau turi ndagika no ko ti kuga ati Jubilee no ndagika no ndigikura ni atiriri hau turi ri wabici turu ni turarora maundu ria turaingirana na ria turabanga na maundu maria mangi na ria maundu marathie na ria turabanga by elections cia Nyamira na Jubilee Party tondu gutiri kiama kingikirirwo kurugamia andu na kuu kana kuria kungi mwashimwa njetekeria ngori atiriri kugwera o conclude na kuga atiriri niguo tutikage na kwa kuiguithania ona ithuĩ kuga candidate witũ nĩ matiang'ire we tiga kũritũhĩrwo ũrĩ Ngũnjiri ona Kamau tiga kũritũhĩrwo ĩtĩkĩra candidate witũ nĩ matiang'i we nawe candidate wa rũgongo rũu nawe ũkĩrĩ wa rũgongo rũu matiang'i ĩtĩkĩrwo nĩ bũrũri wothe rĩ tiga kũhũra ta kĩama wambagĩrĩrie kuga niĩ ndĩ wa NIS tondũ ta rĩu Gachagua gũkĩrũgama gũthiĩ Rũraya agathiĩ kuga atĩ Kĩoni nĩ wa NIS Kĩoni nĩ aheagwo mbeca nĩ Ruto na nĩwe aranjĩra aheagwo mbeca nĩ Ruto o Ruto ũrĩa mararĩ nake na hĩndĩ ĩyo makĩrĩ hamwe we Ngũnjiri handũ renda ndikarĩkie tondũ rĩrĩa mararĩ nake nĩ agĩrĩire kũheana matukũ marĩa akĩnyonire kwa Ruto tondũ nĩwe ũrarigĩrĩirie kuo arona angĩheo mbeca kwambĩrĩria gũthũkia marĩtwa ma mũndũ nĩguo atĩ hihi rĩtwa rĩa mũndũ rĩhehere tondũ nĩ ũretigĩrwo atũkorire opposition ti wega na wamũthia nĩ atĩrĩrĩ ngĩingĩra gũkũ ndona mwanyita ũgeni harĩa na mwangeirie Wanjira karibu kiti ndingiuka gũkũ nyambĩrĩrie gũtuĩka atĩ ndiramenya mwĩkuona nĩ inyuĩ mũnyitire ũgeni gĩtĩo kĩrĩa kĩega nĩ atĩrĩrĩ ona acio wakora kuo rĩ gũkũ kũhana atĩa ĩndugo tũthia mũrĩega rũgongo rwa no mwega mũtũire atĩa no ndũngĩũka mũri ũhagũranĩtie indo ciothe kũu na wĩciri no ũkũhagũrania na andũ makire makiuga haithu gĩthiange tuone ũrĩa kũrathiĩ ithuĩ ta Jubilee tutongoretio nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta mũndũ wĩkagwo ngero ĩngĩ na ĩngĩ na ndakorwo na ũritũ wa ngoro wĩra witũ nĩ kũrutithania wĩra na andũ arĩa angĩ tondũ ndũngĩruta wĩra ũyũ ũrĩ wiki na ndũrutagwo ũkĩnyiraga arĩa angĩ tũkũrutithania wĩra na tũgakena nĩ kĩama kĩa DCP gũtirĩ mũndũ ũkenetio nĩ kĩama kĩu tani tondũ nĩ ũraheanire huhĩrio nginya Jubilee mũndũ ũrakoragwo arĩ Jubilee na nĩ arakoragwo akĩenda space political space ya gwĩka maũndũ mangĩ hihi marĩa tũtareka Jubilee nĩ aragĩire ha gũthiĩ which is a very good competition so we compete and compete properly and with all respect na ti ndeto cia kugaga ta rĩu kũrarĩ mũcemanio ũrarĩ kũrĩa Nyandarua Sunday handũ hetagwo wa mũkawa ũrĩ hau angoretwo something 58 kana kĩ na marauga tũtigacoke kũhũra Uhuru no Kĩoni nginya mahiga tũmũikĩrie rĩu gakĩona andũ acio no andũ na no andũ a kĩama kĩa DCP maraugaga ũguo rĩu ndikwenda kũgweta marĩtwa no nĩ andũ ndingĩkwĩra marĩtwa tondũ mũcemanio ũrakĩna nginya andũ aitũ otĩria atĩrĩrĩ rĩu hau ti handũ ha kuga tũrutithanie wĩra no twĩna bata wa kũrutithania wĩra otherwise nĩtũgũikarĩrwo nĩ Ruto miaka 10 nayo njĩtĩkĩria ngũrie oro kĩũria o gatagatĩ-inĩ ka mĩario ĩyo na nĩ gũkoretwo kwĩna reports gatagatĩ-inĩ ka mĩario ta ĩyo ya kwĩrwo atĩ hihi ũrakĩruta wĩra na rũhonge rwa NIS nĩ gũkoretwo kwĩna report atĩ wa mbere nĩ mũrageria gũtindĩka mwĩta Jubilee Matiang'i aume kũrĩa United Opposition oke akorwo agĩtindĩka maũndũ make wika atarĩ na atongoria acio na gwacoka gũkagĩa na report atĩ mweshimiwa atĩ we na atongoria angĩ a Mount Kenya nĩ mũrathondeka third force kuma kũrĩa kwĩ United kũrĩa Mount Kenya especially mwakorwo mwĩna third force ĩrabangwo nĩguo ũhoro ũcio wa mbere ndũngĩikara thĩ ũthondeke third force kana second force kana first force maũndũ mamwe nĩ kwĩyumĩria meyumagĩria kwa iko nĩ kũriumĩra third force no ũrĩmĩona angĩkorwo nĩ kũrĩ na first force nĩ ũrĩmĩona wahota kugerera nĩ ĩraumĩra nĩ third force ũkũroka ũkore nĩyo first force tondũ no ũkorwo na hihi gũkũrwo na kwagĩrĩire nĩ andũ aingĩ mangĩenda kumagara gũkĩra arĩa angĩ kũrĩ andũ twakoragwo nao ta Wanjakoya no ũmũrie atĩ Wanjakoya ũkoragwo kũ kũrĩ andũ metagwo Munya ũkoragwo kũ yes kũrĩ andũ metagwo Charity Ngiru ũrĩ nakũ kũrĩ andũ metagwo Mbarara mwĩ nakũ kwĩna andũ aingĩ mũno marĩ nja ya United Opposition gũkĩra arĩa marĩ thĩinĩ wa opposition ĩyo kwoguo rĩ mangĩigua matikũhota kũingĩra harĩa no marĩthiĩ handũ hangĩ kĩrĩa kĩna bata nĩ atĩrĩrĩ andũ aya othe o kanyũmba karĩa andũ magakorwo rĩ
mamenye uria makuruta wira hamwe na macoke manyitane undu umwe niguo tweherie Ruto ri no nginya twikona mundu umwe uri na hinya ukira andu aria angi mundu ucio hinya wake ri umenye ndukuma o hari aya no mateithiriria aya no kuma kuri raia tondu ona raia niwe rathukirie Ruto itari na mutongoria atongoria memicii acio opposition niyo iratumire Ruto aigue ina bururi no ndunyo hatari mutongoria koguo mena hinya muingi gukira ithuĩ turauga turi haha na tugaikara thi tugayaneiti ndenda kuga atiriri gaka ti kaundu gakugora uguo ungiona Kibaki gakinya guka utuika president aikarire Serena mena wa Marua mena Ngiro miaka itanyihiireyo 5 na mieri ya muthia ya 2002 tutigitie mieri 3-4 tuthie githurano ri niri aria mari Kasarani mamugire ona guku gutire guku ke a Kenya matirenda guku makiomoka magioka Serena muthenya ucio maumire Serena maumire Kasarani magioka Serena norio Moi ahotirwo ona rugano ruo ngenda guthikiria Uhuru no akwire riria andu maumire Kasarani magioka Serena hau noho kuhotwo kwa Moi guokire koguo ndugatue ati ni harikite haha hari na andu aingi muno mari thiini wa UDA ndagika eno ona aria angi mari thiini wa thirikari State House kuria kungi muthenya wa kinya o mundu na onje wake ukamuona na gathua na mutirima na uria ungi maumurukite kuu magioka mwena uria magoka na maugia atiriri kama utosha ona mubangite tondu ngimaigino tondu onao ni makoretwo kuria na mathikiria makaigua atiriri ritwa riria riri mbere mundu uria ungituteithia kugarura waganu uria turonaga thirikari-ini ni kama uyo magiuka mauge ni Matiang'i uria turendia ri ona Ngũnjiri ndwitikire ndigeria kuhariria Kenya cia atiriri kahinda gaka ni ukuigwa mundu akiuga Matiang'i ni athia wike uria ungi ni athia wike ni tuke turi hamwe no mundu o mundu amenye ria muthia ugatwirwo hau ni a Kenyans we no wende ona ni no nyende ngianira Matiang'i ri ni ni ndanyitite gikero ngigweta ritwa riake ndiagwetire Kioni ndagwetire Matiang'i alright na ni ndigiagwetire Kioni to gutire kindu kingigiria ndianirire ona nie yoto gukachegwa raugire ni ndi mbere ya andu othe ona ni no njuge uguo alright no wega kwa kurikia ureke a Kenyans marikie reke tombe turihe mbiro haha mweshimiwa ni tucoka oho ciuria ciahota gukorwo cie nyingaingi ni njui horo no akano reke ngumenyithia ati mwiroreri wa Kameme TV riu kwina maguta maretwa Sour Milking Jelly na maguta maya ni magikiro kia iguru ni mega na ni magukamana ni mega ma moko na maguta maya makoragwo mari manyoroku magatigira ng'ombe yaku ni irakamika na njira njega o ati ona ndirahitha iria na maguta maya mathimetwo na ithimi cia mililita 200 mililita 90 na mililita 50 oguo nita gukiuga ati marakuhotithia gukorwo ukihota kugura kuringana na uhoti waku wa muhuko horo mwega kuri muikari wa matura matiganite ta matura ma Kahunira Kanjai Kiangema na St Joseph's kuria mwena wa Githunguri county ya Kiambu ni gukorwo ati kambuni ya Pwani Oil ni magakurehera mathomo ma kumenya uria ungihuthira maguta maya ma Sour Milking Jelly na ni magakorwo magikurehera githomo kiu muthenya wa rucio tariki 25 mweri uyu wa mugwanja niguo maragikuria na gitio kinene muno ugitikire ukeyumiria no na aria angi marakirorera kuma kundu na no makiende githomo kiu mutikihingiriirio tondu ni maguta mega na ni maguguteithia koguo na njira yo tugakiuga andu a Githunguri ni mokiririkanitwo reke tucokererie guku thiini wa studio na turaraniria na mwandiki munene wa kiama kia Jubilee Jeremiah Kioni ni woragithie na mbere agitucoragira mbica uria maundu mangikorwo maikarite kiuteti na ithue tukimenye SG
kwina riboti cikoretwo cigithiururuka na hihi ni ihinda riega ria gugikorwo ugitheria kana ugitikaniria nacio ati kwina mubango wa gukuruta wita SG na Moses Kuria ekirwo ho ona ni ndicionaga o ng'enda-ini na ndeto iria mundu acemanagia nacio ng'enda-ini hari imwe cia gukenia gutuma utheke ingĩ cia gutuma ugie na kahinda kahuthu meciria-ini na waicoka ugathi wabici ukaruta wĩra ũrĩa ũgũkoniĩ ĩni koguo gutire na mubango ta ucio ndiũ ndaũigua kwina mubango wa wendi no kuri uri kuo tondu Njoki hari Kamau uyu no arandora akauga atiriri matuku makwa nani when I mature or when I grow up ani no nyende gwatuika SG that's not a crime yes kwina mubango wa no gite kia ite cia utongoria wa Jubilee ciheanagwo ni NDC ti mundu ingiraga na murango akoya ta cai uheirwo rucini abana na NDC ni itagwo na itagwo andu kuma kona ciothe cia bururi wa Kenya mathi makauga uria niwe tukwenda akorwo ari mwandiki mukaru uria niwe tukwenda akorwo ari party leader uria niwe tukwendwo na horo cio karika na ni warikire na igoti rahura muhuri na kahinda karia kagakorwo ho niguo andu maseto meciria na kuria turenda guthii na ni kweheria Ruto thirikari-ini ri niguo tuthomithie ciana tugie na thibitari na tumenyerere akuru aitu na ciana na maundu maria mangi mothe tukurie bururi ri tondu to kumweheria no nginya ukorwo hari uri urenda gwika ri na wike tofauti ri hari horo cio twerekerie ri teheria meciria cio ite-ini cia Jubilee mweke ucio goka 2029 wa guthurana 2029 wa guthurana atongoria agia Jubilee to niguo gatiba ya Jubilee yugaga alright no ukorwo na Moses Kuria nwendere hati na thina tondu ni agukorwo akienda nginya 2029 yes no hari na 2027 na wira uria ndagweta muritu ri hau gatagati-ini niguo kiuria kiu ri gitiganwo nakio na ndukanagirie Moses ni muroti ya ikaraga kirotaga na ni wega ni arote ona ni enda gutuika party leader no amenya ina kiama gake gya CC something CC chama cha kazi kuja ni CCK ndiuria ekiria akihura indo muhuko wa thutha akinengera Ruto ndikane akiuma ni aracoka itu maundu tau tuothe no ni wega twaririe maundu maya mangi nake Moses Kuria ni oikweyaria alright kireke tukiaria maundu mangi na muthe gwendete muno tugie na utheri wa maundu matiganite moteti no ni no turike huti hanini uhoro wigi IEBC na maundu macio mangi president wa tene Uhuru Kenyatta ri agukorwo na itemire hana atia thiini wa uteti wa 2027 itemi riria rigukorwo na president Uhuru Kenyatta ri ni a Kenyans mari define wa Kenyans yenyewe ti Uhuru Kenyans no wathiruka na ukuma kauga atiri na wire munene witu atwaririe wire munene witu tuguthie nako umwire ni atukana twamukararirie yes no ni atwire ni tuguthikiria thabari ino mwire ndakatwaririe na thimo that yo ni message ya ndaheirwo ya muthia weekend ino na tutikwenda agatwariria na thimo agatuhe horo cia raruku koguo role iria ngithaka ti role andikite handu tondu we ni aritaire na akiuga ni ndehere roteti a Kenyans ni mena demands hariwe na no ego nake tondu no mu Kenya na ni akoretwo akiuga ruo ruria arona ciana igithie through na agweta gukawarehe ngui njuru ona ngithie kanitha auge mwathani akumio akuhana tare Ruto ati aregekia ino oweka kaundu akurora akugeithia ni hukunonage ndeto icio ciothe niki tondu ni muhe gitio ni ararwo na njira ciothe na riu ni tondu wa hau hakinya no kona nginya gichanja magikiambiriria kugia hari opposition andu ni kurora mararora nucio ungikota gututeitherwa na nginya gichanja magiki kiroka kia opposition niguo amambiriria guthiurukania ha gitaruru-ini ri matikahaye gutunengerera gutunenganiriria hari Ruto matakumenya kuracario mundu ucio ungiona wina woni mwarie gukira kioni no ri ungi no na horo cio kagwa hari Uhuru riera iraingirire nyamu ya broad based government ona gwake ni arateire gitio kiria hetwo ta mundu wonaga kiundu andu aria angi matarona tondu riria akinyukiria githie na thakame ya ciana nditherete ndiniarite rami iguru ni hinya muno gutuithania maundu macio
koguo uyu ti undu ati we mwenyewe ungiuga ati nie nga play role eno no a Kenyans wenyewe ni uramathikiriria magikira pressure nene muno na nduri hindi ta mukenya ungiikara uguo uigi no pressure iria irekirwo na ni ndirauga ni akwaria kana ni agwika kana ki no ta mundu ona ni no expect ngoro ngigua kiaria either akiuge tigana inani kana akiuga na ni ndironona kana uge hi thina mbeno na mureka uria but tondu no wa guku bururi wa Kenya no ri muona akihoya kanitha-ini kana ona agithie kuhoera mathina maria araigua Kenyans menamo koguo ti kaundu ungiuga ati akauga kana roro akaplay ye mwenyewe hiyo ile kazi iko ni kwamba sisi wenyewe ambao tuko no nginya turutera munene no munene akoragwo akiuga ta korwo imwe hamwe nyitanai mwarie muri kindu kimwe umoja ni nguvu. Alright. Yes. Na niho ndenda unyite atiriri tuge umoja ni nguvu. Thini wa gatiba itu ri he kindu mundu wa kirima Mugikuyu Mwembu na Mumiru agire kumenya twekirire watho ri hau tuga 50+1 tukiwandika Naivasha ri na no ithu twandikithirie hau ri twandikithirie tukuga atiriri tutikwenda ringi bururi uyu gatwika ni urathanwo ithuĩ tutari na uge tondu Moi ni athanite miaka 24 ndagutuhenagia twiho tutikwenda ringi bururi uyu gathanwo na ithuĩ tukorwo tutari ho koguo ona 50+1 na warangi makauga atiriri tutikwenda ringi Mugikuyu agathana bururi uyu ari wiki tondu mena uingi wa andu koguo ri ithuĩ ta Gikuyu tutingihota gwathana turi ithuiki gutucokaniriria ati niguo tugathana uguo niguo Ruto arenda tondu tukaguthwo ona igutha rimwe kigutha kimwe tu uguo no kigatugutha tondu ritwa ritu wa mbere ni mahotete ni akihotete ni akuhota kuthukia kanua na ni marainaga training tondu mundu gwitwo Rigathi na Ruto combination ya tunua twao niwe natutindikire ugwati-ini tondu ni mari na kiheo mahetwo ni Ngai gya kwaria weri makiri hamwe karehe ugwati ni kuona Gachagua ari na kioru gya kumomora murunae na ni arutite wira mwega reke twitikire wira ucio arutite ti andu aingi mangirahotire kuruta ithu turaurutaga na twandabu uguo twa githemba no ni kuhura ithiriria na ni ona ni athie kumuhura ni ngenaga na ngamenya haria uri arauta ndingihota tondu ari na kanua na Ruto nake ari na kanua kana kangihota Ruto ni Gachagua na tulio hau ni oboreka hanini no ni kuga atiriri ucio warutika no nginya tumenye turebanga tondu no uruti ucio umuhure no ndungihota kumuhura weherie rumena ruria rwahandirwo mbegu iria yahandirwo meciria-ini ma andu aria angi ma Mugikuyu kauti kaundu kangirutika na muthenya umwe umenye noko gatumite Uhuru agire Ruto noko gatumite Uhuru ageithanie na Raila na ni turagatharirie na ria turaugire horo wa shareholding andu marachokorokire marauga kiugo kiu gitiari kia huthirirwo ni Gachagua gya shareholding no kiale thini wa manifesto yao na mibango yao na dangerous tondu angikorwo we niwe mwana kuria mukuru mu family-ini na niwe ina hinya no wariire hinya uchoke wambirie kwaria horo wa shareholding na twana turi haria ni twamenya wao no wathira na andu mambagirio survival tactics koguo ndakuga atiriri ngirikie ni ndagika imwe tutikeige tuikare ati ni tukuhota tondu Ruto hau niho arakena hau tukurie mechiria na ihenya na twehere haria turetindikiriria. Thank you ni tu gukorwo tugicokereria thutha wa guikirio ro hanini mwiroreri wa Kameme TV na tugicokereria no tukurania nginya kindu giki kiretwo tribalism thiini wa Mount Kenya ni kurehwo irarehwo kana ni ithuĩ kana ni Mount Kenya inayo twabe tuikirie ni turacokereria Kameme TV.
gatano tariki 25 mweri uturi kambuni ya Pwani Oil ni magacera matura ma Kahunira, Kajai, Kiagima na St Joseph mwena wa Githunguri kunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria. Ni magoka gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sawa Milking Jelly maria makoragwo mari soft na magatigirira ati ng'ombe yaku ni irakamika na njira njega o ati ndingihitha iria. We murimi wa iria ni ukeyumiria wone uria maguta ma Sawa Milking Jelly mokite gukuguna hari urimi waku. Ni Friday tariki 25 mweri uturi kuria Kahunira, Kajai, Kiagima na St Joseph. Jumamosi mwezi kenda August Kameme kayo kamwigana Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival Kuria Juja Fairlands kilomita igire umete Juja Town nyebo shito iyo shito wago wito mathaga maitu Samido akoihorere Mataha ma Jahi Waitha Kawa Jane akoihorere Mataha ma Jogo John Jage Joyce Wamama akoihorere Mataha ma Miji Karaoke wa Kiarotara DJ Debul mambo itakuwa mzuri kuigera ni 1500 na muri adu atano ne shilingi ngiri ithathatu hura tigiti waku kuhetokera *672*55# oka turumanire Mataha maitu Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira